Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gwĩtwarana hamwe na ithuĩ na ũmũthĩ nĩ twarithia mbere hanini na tabarĩra nĩ ĩgĩthiĩte wega mũno. Ngakĩona andũ amakania mũno maranyandĩkĩra kũrĩa page-inĩ itũ ya Kameme TV. Gĩthua Koine wa Macharia, Kĩnyua Iratũ nĩ ndĩrakuona, Anthony W Kĩmaniga, Shuhi Charles editor, Charles Ireri wa Shamata, Samithogo, Mexico Meisako, wa Beth wa Kĩrangi na ningĩ mũno Francis Mugera wa Nyakĩhayũ kaiga twĩ hamwe mũno andũ a Mũrang'a na andũ a Mũrang'a ndamugeithia mũno harĩa Kandara ũguo ũgĩthiĩ itũra rĩ hau rĩtagwo Gĩthaitũ ũguo mũrĩmo andũ matagĩtigaga kwĩrorera kwĩbanga mami witũ gwĩtwo wa Maina na cũcũ hau. Thengiũ mũno ndona ndũmĩrĩri cianyu mũno na ngagĩkena mũno. He mũndũ ũranjĩra na nĩtũrenda kwamũkĩra thimũ yaku na namba citũ ikoragwo cirĩ hau. David Irũngũ Kamau na he mũndũ nguonete ndũmĩrĩri yake thaka mũno ndiĩ kũrĩa yakĩũra yagĩthiĩ na no sawa ndoya thimũ ĩno nĩngũcoka hau ndore kwa Kameme TV. Hello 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 kwa Kameme. Hello. Ũhoro waku? Timuru. Yes, ũratũhũrĩra kuma kuna wĩtagwo atĩa? Aya, okay. Kwa Kameme, hello. Hello. Yes, hello. Yes, Negura. Negura? Thika gwakĩrwo atĩa my brother? Thika nĩ kwega mũno. Gwĩ thayũ. Tabarĩra nĩ njega? Tabarĩra nĩ njega nĩtũthiĩte wega. Ngĩrĩria ageni acio. Nĩmageithĩka? Nĩtambĩirio nĩ Pastor Godfrey Mĩgwi. Yes. Rĩu niĩ ngĩũragia ũhoro ũyũ nĩngiuga atĩrĩrĩ. Nĩ mohoro wa airĩtu rĩngĩ kũigwo rĩ. Nĩ mũndũ twacemanĩrie nake akahe kĩcanga macemanĩtie nakĩo. Macemanĩtie rĩngĩ ũyũ ndaramenya nĩ aroka na ũyũ ndaramenya nĩ nĩ tuge nĩ mũirĩtu meikaragia makarĩhagĩrwo nyũmba. Agakorwo nake ndarĩ na mũndũ ũmwe. Aya, ena andũ erĩ. Tondũ nĩ mogĩte chance makamenya atĩrĩrĩ tondũ aigĩtwo rĩngĩ na athuri mena atumia rĩ gũtiraragwo. Mũthuri nĩegwĩtigĩra kwara tondũ ena gwake nĩ kũrĩa ũrarĩ kũ. Rĩu ndacemanĩrio na kisa ĩyo rĩngĩ macemanĩtie marĩ erĩ kũ. Rĩu kwarĩ haro nene mũno mũndũ akiuga niĩ ngũrĩte kĩna niĩ ngũrĩte kĩna tondũ rĩu mũirĩtu etagia mbeca okorwo ndatarĩ kabati kĩa goro egwĩtie rĩ nĩgetha ũyũ ũngĩ ndagoke kũria ũrarutire kwĩno. Rĩu egwĩtie na nja ũramwe ndenda kũgũra kabati ũyũ ũngĩ akamwĩra ndenda kũgũra kabati na TV kaguo rĩrĩa macemanirie ndaigire mũndũ niĩ ngũrĩte TV na niĩ ngũrĩte niĩ ndetirio mbeca cia TV na niĩ ndetirio rĩu nona. Rĩu airĩtu nĩmagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera mũno na athuri taguo nĩgetha mĩciĩ ĩtige gũthũka na airĩtu matige kwĩyananga. Thengiũ. Asante sana Ngura. Hello gwa Kameme. Hello. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno wĩkũ my brother nĩ wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Njoroge. Njoroge. Karibu sana wĩ rĩera-inĩ. Hello. Yes, ũkwenda gũtũhe woni ũrĩkũ kana kĩũria gĩaku kũrĩ atarania aitũ? Rĩu rĩ. Aya, na nĩguo tũgũkĩendete gũkĩaria na Njoroge. Gwa Kameme, hello. Ka thimũ ciakwa mũthĩ arĩ atĩa? Gwa Kameme, hello. Aya, ngwĩciria twagĩcokereria yagĩthondekwo nĩtũgũthiĩ na mbere na he kĩũria kĩorio na kĩrerwo atĩ ũhoro wa kũ double deal kana wĩna ũyũ Bishop nĩ ũgwĩcokia nĩgetha tũthiĩ harĩa he premature sex tũrĩkĩrĩrie naho. Ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa mũnene mũno. Tũkĩaria nĩ ona rĩu double dealing iyo nĩ njũru mũno tondũ no ĩkĩrehe mĩrimũ na tũkĩaria ũrĩa mĩrimũ tũtiendaga gũkĩaria o ũndũ wothe tũkĩaria mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ naguo enaguo nĩ agĩtwarane na ndawa na mandagĩtarĩ nake no rĩu ningĩ ona arĩa marabundithania ũhoro tarĩ wa HIV nĩ mabundithagia onokorwo nĩ ũrwarĩte tondũ tũkĩrĩ ona nĩ tũmaragĩria andũ acio okorwo nĩ ũrwarĩte ndũrĩ na right ya kũgwatia mũndũ ũrĩa ũngĩ kũnũha mũndũ ũrĩa ũngĩ so hĩndĩ ĩrĩa watĩkĩra mwaigwo mũrĩ waigwo na rĩngĩ kana mũthuri waiga we warĩha nyũmba kumbe mũirĩtu ũyũ kana mũthuri ũcio nĩ ara double deal othe no makoma kĩ double deal mũirĩtu nĩ aigwo
na no akorwo ni athia kundu kungi na kemuthuri areciria na igire muiritu ha haya na kemuthuri no akomborere nyumba muiritu no nyumba yo yukaga arume tana irihagwo ni ana uyu akariha na ndaramenya ni irarihirwo ni uyu so macenjanagio guo maingira kuruta turafiki uyu akiuma uyu nginange akaingira muturire ucio ni muturire wa stress na muiritu ucio ndaithi muno akarikiriria na depression tondu mutumia kana muiritu kugeria kwa andu maundu mau ati nigetha ukinyanire na mbeca ni ugwikora ni kurucio raruci ukira kugia na kiria we ureciria urenda kugia no ukorwo na simple life we yake na ukure muturire waku kahora o kahora niguo neke tugicokereria haria na njo no gutuhe woni waku wigi horo tondu ndeto eno ya premature sex kana ni kuonana kimwiri na mundu uria utari kana utari mukinyu matuko maria maku nigetha muiritu uyu witu nake aritwira atiriri mbeu njithiri ena kiugo kiriku kiao tondu ni akoretwo ethiini wa rika riu na mwarimu no gutwanjiriria hau twire atiriri the implications ya premature sex nigetha tumiringe tondu nio nyingi riu okay premature sex ni hakwa kuringana na uria ndanamiona ri wa mbere ni rehagwo ni maundu maingi muno na ni koraga ringi angiona ti kwenda mekwenda na gukorwo makiingira maundu-ini macio sorry to say ni gukoraga andu aria ringi maraikara in a single life na ni ndimahete gitio muno tondu ringi miturire ingiti gugicagura tucaguraga ni gukorwo rakora ni ugikorire wi single na no wega na ni magituriraga na tugakura no ni ukoraga kwina angi marathi to an extent tari toguo roigo guo rume ci marahingisa na murango-ini makiingira we wagoka no imagine mundu tocio na ciana uguo ni gukora ikionaga ki ikionaga sex igithie na mbere koguo ni mekwiririe tondu na matiri maramenya yagirirwo gwikwo ri actually moyo ni life ya life yagirirwo kwehua noguo na ungirora muturire wa mwana na mukurire wa mwana akoragwo mom niwe best dad niwe best koguo rikaga ni gukorwo ni gwikwo na nikio kora muthuri wa ruaga ciana ciake hena chances siguru muno cia ukahura atumia tondu moyo dadu wao ni ekaga na koguo angiagotari hau gatagati-ini ka ihinda riu na ria kagia mucii eko role model baba wao tondu uyu ni gukwagio ni gukorwo gugithie na koguo aciari ni ndimeraga maita maingi ona kana he mundu gucera kana we wiki kana kurathia atia menyerera uhoro cireke mwana tie gukura akionaga mahinda make matari makinyanire undu uria ungi naguo ni peer pressure o uria tukugite ugakora he ndugu ikoraga ho na andu mandikanagira nga sijui sex without love without sex it's like tea without sugar turugano tu tugagithi muingiranitio uguo kinya final ugagikora ni wekire maundu macio na once wa test undu ucio ri nduhotaga kuutiga ukoragwo wi continuous tondu ukoragwo wi psychological ni ikaraga ukiririkanaga njiguaga andu akuru na tagukanigaga iniro ya na sama baki agariti bishop tataithi hau ona national shube nitigaga exactly na nigwiciria nikiona nginya kirikaniro kiregaga uhoro wayo mbere ona gikagirio uhoro wa atiriri wana hika assuming nduroyo uhoro ucio wa hika stick kuri ucio tiga guthi kuri uri ungi tondu ni ukumenya undu ungi utaroi na wende maundu maingi na saitani agi na kanya kondu ucio the other thing ni high school na kuni koraga naku kwina maundu macio maingi muno na muno especially maundu megi ginya lesbianship na tariyo ni nduite nayo muno ni rathumbura biu na iguru muno ni tukwenda na tuhoe muno tigaruca mantho ucio muroiga iyo rero niyo iguru muno na ginya maka volunteer makangora ukaigwa kijenda ingirie thini wa na ningeretie kuma ni neme to na arakuhe horo ucio ukaigwa wina weight muno na ginya eno ingi ya men inaitwa ya shoga oneo ikuo muno no gakoraga ngindi ku introduce surprisingly enough he mwiritu turaririe nake naranjirire we aingirire maundu-ini ma sex ni nyina tondu riu ri ni sorry to say ni ikarite tari brothel gwake na koguo ni ararehe andu na ni mbeca na ni arakinya handu akabiru atiriri angikorwo ni mwiri wakwa ndanera nigetha muone muturi ona yo nduneane waku you know meciria matari mego na hanini na undu ucio gagikorwo takiri mwega undu uria ungi ni kuratu kurora ciana nacio tiga gutinda ukio ni mwana ni atengera kwi ani kuni atengera kwi na ndenda kurwa ni kwarathie ku no kwarathi kuonerio sex
na njoke njuge atiriri mundu uri ungi nake ureretwo na murerere mwega nowe agatua matua makwaga na mbere ni undu wa gitumi o giothe either icio ndagweta kana kingi gitariho emenyerere tondu wamenyerera sex ugo tugire ukigira kihiko-ini undu umwe expectation ni koragwo ari sex na ni ukoragwo menyoteire muno tondu kindu utari weka na ni kimwe gatuma stick he mundu ucio tondu wathi ku discover mundu utari weka kugo ni undu umwe gatuma uikare ku no angikorwo no atestire oteneri ona reason ya guthi kuri ari ona nikio muranogania ti kindu kingi ni uguthi na ni gukunogia no na ni uria ni kunoga niwe tondu ni kuona uri ndiri weri niwe wistire so itakuletea shida sana we mse uko hapo jicheki no ko himurore-ini hindi aroka mitambo-ini kana hihi ni hindi akihingurira TV yake no gandi mwetu na mwiritu retwo Severina haha na no mwiritu munini na nitukiguire rugano rwake Pastor Godfrey na twaigua uria kairitu gaka mamu wao akagia akuire na gekinya na gakorwo ni karagio ni athuri muno makienda gugateithia no magakera no nginya twike giko kiriku giki no ni njui no gakorwo nako kena undu kangira airetu aya nini kana rika riri uhoro wigi ni njui uhoro ucio wa premature sex ni wagithomete science na no turagitaririo haha wega Severina ukwira atia youth ino nini uhoro uyu wa gwikenia guku gwa kimwiri tene ihinda ritari ikinyi ni ngiuga ona sigostia siuga na githungu tugutaurire ni kuritoa ni ndito tariu he mucie ndirathire ndiracera ndirakora kana ga form 2 nyumba yawe na wifi na thimu iri nayo ati ndiramuria thimu yo ni yaku mami anguriire ati wira-ini tugakiaragia maundu mamo koguo nga feel ona aciari ri riu nie ndire na ni ndekinyire hena aria mena aciari eri no ugakora indo maundu maria mareko karigwo haya koguo ugakora tau ni kindu ta thimu nderirwo thimu ni wokegurira urakora ginya mwana wa 5 mwana wa 6 ena thimu na thimu ino kiria giothe urenda kuona thino kihaha koguo ingiuga apart from aciari go play part yao ona we wita muiritu we mwenyewe no agirwo kumenya no ginya wihige ginya ria muthuri waku agukora hari uri ugithina mbere na hau ndiraigua wega iritu makigwa uguo kuma kuri kairitu na ni wega muno Severina ni tondu wa guka umuthi ni njui kwina ni ndirona ndumiriri nyingi muno andu makinjira ni mareruta na makaririte na story yaku pastor ndu uragweta uhoro wa kiugo giki uhoro uyu wa premature sex tondu riu ri waganu uthiete ugathie uguo no gakora ginya ni urathie ukahutia ginya ta nyumba-ini ya Ngai ugakora tu maundu tutu onako tutigutwaria ri twikuo na ni wega tutwarie uhoro wa anake anini gukomanagia na iretu kwanja kaeji gaka kanini ndimenyaga riu sex ni atigire kukuo ria yakuagwo tene niguo tukugite haria kiambiri na nindienda kuigua mugweto waku ukiegi uhoro uyu oria ngugite sex is holy na ibatie gwikwo ni muthuri na mutumia mahikanitie that's the word of God na gutire tungiuma kiini kia Ngai na mundu wothe ungiuma hena ipiro na hena undu wothe Ngai augite uguo sex before marriage ndetikiritio definitely iyo ni point uguo mundu wothe uwi ni tigirite Ngai na ni etikitie Ngai sex before marriage utari urahika nginya gwa andu maugaga kuri andu maugaga ati ni weganga ndukambe guthie na gwika uhiki na mundu utambite kumenya uria hana mbeu mwithie mwambe mwike ati mwambe muthie testing ndetikiritio na tikihoto tondu riri hindi yo uguo andu marageria ku advocate ati andu mambe monane kimwiri nigetha macoke mahikanie na iyo ni debate ire gathina muno andu makiuga iheni ngiikia mundu itoranite nake ingikoranga hana atia acha uguo Ngai amumbire ri na ni amumbire ri amumbire na Ngai agi connect nake au connect akimenyaga ni agakwagirira na ni mundu mwega so eterera ginya muhikanie noguo niguo kwagirire premature sex ikagwo ni andu underage andu amatakinyitie miaka na ndiagirire na muno ni rakoswo toguo twakiuga ginya na kanitha-ini ikiri kuona kundu kuingi ni rakoswo ni undu wa andu kwaga kuigua
mataro na kwa gwitigira Ngai na kwa kuigua kiyo kia Ngai wa keri ifidi aciari makago control taru TV ni koragwo ikiritwo kuri ifidi ne konania ginya age area vatie ku watch kifidi kina a disclaimer nekerwo ino ni gikini kia age from 16 gikini general viewing andu othe no ma view kana gikino kionwo ni mundu na muciari athie kimutaragiria ugakora kuri video ingi na ni mano ginya cikionwo ni andu aria makiria gima no ginya ireho ringi thiini wa TV tondu TV ni kambuni ya mundu nena right ya gwikana yo ria kwenda no nawe muciari ri no ginya control mwana waku kuri video ariona thiini wa TV ige ci thiini wa DSTV uguo ikurehwo kuma ginya cia mabũrũri manaja mangi matari tarugiro bũrũri wa Kenya miaka ya mundu mugima ni 18 gwe bũrũri ungi taru mabũrũri mangi ta America ni nakora ringi kwi state yo kora ni 16 uguo oria mabũrũri matiganainie gutambura mundu mugima ni miaka igana uguo kivindi kiu gakora kia miaka 16 na ki DSTV kana ki thiini wa channel fulani ri na nikionagwo kuria andu ringi menjaga ngimagika ati mwana uyu ona mundu munini akona muiretu harira ni mwanake na mwiri wake no ambiririe gucenjia noke na ni akwenda kumenya mundu uyu uhana uri na kukungi hana atia so ni ari kora ringi magerio-ini tondu nuona ni hingurirwo kamwanya oguo tukugite shaitani ni genda kamwanya kaigiro thiini wa meciria make na sex tondu yumaga meciria-ini arikia kuona muiretu arikia kuona mwanake akiuga uyu no nyende twanane uguo premature death premature sex igoka thiini wa mundu mwithi ginya kanitha-ini ugekora ikuo na ningi ni undu ona wathimu ta icio uraigua no download pornography photos and pictures uguo muciari ni abatio control mwana ucio nikio iretwo premature uguo ndakinyitie age ya gwika sex mu control thimu control ividi tiga kurekagiriria mwana ikarage metha-ini ati muthire toro mutigage metha-ini ati ni ividi arona ati ara watch sijui what no we uri otoro na ringi mwana ucio nake no areciria ndugecirie ona tarutene tugikura ri ni twageragia ithuĩ gukihithahithwo muno ni aciari gange gwete uguo tondu muciari ni no igua akiuga atiriri for example ko ni hinda ria kinya nyumba ya taruthiĩ tugikura nyumba ya muciari kumingira ndwari undu wa ithako na ona ungeingirire no igua ginya no ginya ona uhoere rutha kuraihu muno no nyingire kana no ko ni penzo ria thiani rucini ri ureteria uri metha-ini wanagirire tondu nyumba ya muciari ni ugage uhurage riboti no unende mundu akura weciragia ona ungeiguire ringi baba wanyu uga toka unjarire uriri hindi no ni ndi tumenyaga ti uriri warago wanyita no ni mageragia muno gwika atia ni language njega ni mageragia muno gwikira ruirigo ati mwana uyu reke ndakamenye kuri undu thiana guku nyumba ino umuthi no make kuhithwo muno tondu wa exposure na maundu maria mekuo no muciari ni atige kurekereria ningi mwana freedom yo nene TV remote no controlaga ividi ekagira kirie kwenda na riu nyimbo ningi kwina channel urona nyimbo ya ino ni andu menjaga pio mundu ucio ena nguo ya thiini na mwana ucio ura expect ena miaka 16 15 ona muiretu ari njagana ni mwanake acoke acamanie na kairetu ucoke wikore ndegwikora akiugita kairetu ni aregwa magerio uguo ni wega muciari control mwana kuma thimu-ini ona iko ni mwende thiga kumonia wendo na thimu atete no thimu ako download kira kindu kiria giothe kwenda thimu ya mwana ubati gukorwo icon mani umwendete ri korwo ni ginya password ndibati gukorwo nayo na kwa mwana ni kuingiragwo ginya utabwirite thio ingire no korene ati areka na ningi aikorwo kwina mathina togo turakirwo ringi muragikara kanyumba kanini ri geria tu time aikono ginya guthie na mbere yondu fulani ri taima biu mwana ucio ndariria kana gutiro ndwangenyitite ni ithari no reke ndakamenye tondu arikia kumenya mami na baba kwena uria mekaga ni agathi gucaria no ginya agakorwo na kiundu kiu gya kwenda kumenya baba na mami ni atia mekaga reke ndaika igire twari oro wa extra marito na extra marito ni gukorwo wina mutumia Tichan
no wina ni urathii na hau na ti mundu mwe kaneri wanyita ni tondu ciuria nyingi ci hau na ndeto ino yari kuo nginya ona tene ti hindi yoka no wega twaririe ruriri rwitu tumi sensitize uhoro wayo tondu riu ningi gutikana ta tene mirimu ndwiri ingihire tumihutie tuna ndagika igiri tondu ni gutiria turatiria mathaa maitu ri mathirire riu ri uhoro wa gukorwo mundu na ndugu ingi nja ya kihiko ri nie ringi ni nyonaga terehagwo na uria ringi muraririete ataiko mundu ena thina wake we mwenyewe wa waganu ndu kuri andu meigagirira waganu na ringi ni aganite ona mbere muno riu togo tukwaragia no horo wa I mean premature sex akire riu hanoro uguo akiendelea uguo na kugo toni amenyeri gucama andu aingiri kinyo no kanyumba kirioro uguo na hihi ringi ndakihonokire ni twi kuri andu mayuka hano uguo na mundu akemenya na agakihonoka na agacenjia completely no kona ni stick gwake no kuri moka magathi na mbere na undu ucio na kare muringi ni gugitiga na njui gutiri undu kiremaga mundu agitua matua ona ni tuonaga andu manyua njohi muno na magatiga na agatuitwe kuma muthidi kumenya ndari rehab atwaragwo kugo kuri maundu ma matua ni tondu njiraga decisions they are very important matua maku ta mundu tigono utaririo ni mundu ungituitwa ria kuge ndirikaga ona ni no utige ungienda gutiga kugo ataiko ni mundu wa muthemba tocio ingi nacio ni hagwo ni maundu ma ihiko mathina ma ihiko nyumba-ini yanyu kihiko-ini kianyu ugakora ringi mutirakiiguana ringi ni mukinyire ni kuimana togo rigwa bishop ringi agikiuga ni mungathanirie na mugakinya handu ha kwaria mbere ri mwaremwo ni kwaria ri ukagia na maciaro ta riu uguo na andu makiranagira gutiri kindu ningiuga kiuruta gukira ni ndigwitaga cancer thini wa family tondu ria mwakira niguo ugia na methugunda maingi muno ukirite wakomete arorete na kuria ati ni mugi muno nake ugakomate akarora mwenu ati ni muhigire ona mutiaranagiria muko saitani mumuhete handu na ni muthugunda maundu maingi muno na hau no hori onera Samantha uyu hau ni hori onera mundu ta Severina hau ni hori urigia na maundu makuna na nginya na andu a mithemba ingi na no ho kuna haguthi kurutirwo igoti uguo ri undu ra mwega ningiuga ni atiriri ni wega korwo andu mastiki kwao gutiri mundu rithi gukora na kuja ati wa muthemba ati tofauti gutiri mundu wa mwanya ura andu makorwo magiciria in fact no chezaga arada na igua ri ugua mundu achezire mundu athia korai agona kaba mutoni ire wakwa wi nyumba no riu ni kuheneka na kugea na meriria mamira kwa kuiganira na kuhuthirwo ni saitani ukamuhe kamweke agaguthukangia na gutiri undu mwega uria ika na muico uhoro kiko gurigi gathuka na gigathira na mukageria kwa med muria kuru gikarema no ndu cio muno ri ni unyitaga young couples aya mahikani immediately mungi akwimenyerera na bishop ni ukini kununga miaka 5 ya kiko ni kona imiritu muno itano guthio guthie na ni miritu muno ndikumahitha ni ngwenda kumera uria kuri na nimekubatara gwikinya muno na kuhoya muno na kurugama wega tondu wa riri mukinyaga handu mukona tora twiritu riria ritagiriye agaharari na ngania agakaba ingiro ire ngania agona kana korwo ndiratiganire no ukaba ingire ki agaicio aga finally kurehaga igakureha handu hatari hego na hanini tondu menye that early marriage noguo hakoragwo na issue ya mwana noguo muramenyana na kumenyana ti kuhuthu ndukahenio ni mundu no muikare muno mutari mwamenyana nguririkana kihiko kimwe twarugamirire another couple na twathie met your best couple hinde twathire na my husband mutugatiria mbire guturia kiuria tukiamba kurora noguo na my husband tondu aturirie atiriri kwanja mbirie muthuri ngiona nginya tamu ambush tondu amuririe atiriri we ni uyu riu nake muthuri kari andorire ri ndonire teyuria atiriri niki uyu ni he maitho ngirora wone niguo maroria tuikarite nake itamu yuno no he uri oragia na ndacokire kuona ni ati oragia nake ngai ethini wake akimuteithia muno gucokia kiugo kiuria kiuga atiriri thiange mumenyaga o kahora na ngicoka ngeje kwihariria tondu ndeciririe ta mundu mugi atiriri arikia no uyu ri nake guhariria njuri atiriri we nawe ni uyu na niire ngimwiro na niire thia ngimuthomaga o kahora agicoka hari wi akimuria atiriri ni uri wona uyu warakarite piu kinya gatuniha you know undu tangeciririe akiuga ni ndona no ndari atuniha no akirakaraga agikiuga ndakirie katia ndukimwe wega ni guthi na mbere ukimumenyaga kuo gwenda kuga atiriri kihiko kinini nikiri mathina maingi na nigikwendwa andu memenyerere muno na gitienda gukirugamia ni saitani in the first place kugo Ngai atuteithie. Thank you muno. He mundu rori atiriri haha bishop na ndirero ndi Saimo ndarora haha Saimo ni mwanake wa guku gwitu wira ina ndaikona uru na mundu Saimo ni ari thayu muingi kwenda thayu Saimo he mundu anjuri atiriri haha mutumwiritu uria mendugo ni athire muthuri uria mendugo ni athire ruraya akimutiga guku na naigwa ndekuhota
ukiririria no hote kwira mundu hihi no watigwo guku mwendwa ni athie ruraya na mwiri courtship miaka 2 no he mundu mwihoko mwire mweterere kana utigane nake urucio ni ciuria cikociona ni ndito muno tondu ukire nao ni nie uria ingira mundu wendo wa kuraihu ti wendo ubatie wikirirwo muno he mundu urambia muthuri uhikanitie acio tugaga tutingirira uhoro wao aria mahikanitie na muthuri ni acoka athie na mwarikana athie wira icoke no mundu uyu urauma haha ati athie bururi wa kuraihu agutige guku reke tutige kwihenagia reke tutige kwihenia ngoro citu otugu ngukwirite kugaga ati ni thiku ici ni kurakiuga ati ni tura Skype ni turariaga kito twaragio muthenya na thimu no reke ngwire hari ona gitithio Ngai akiomba gitumi kia Ngai ombe mutumia na yari surprise ya muthuri the first surprise in the world ura igwaga surprise ni muthuri a surprise irwo na gift ya mutumia tondu muthuri enderia akomire okira atwikire surprised na kindu kiria augire maya ni mahindi ona ndarire na Ngai undu ona ndambire kuga ati Ngai witu rogoco utiandogire Ngai rogoco ni kunyombira ndambire na kugoca Ngai augire maya ni mahindi makwa so kuga guo ri ikoragwo ri kupossess ni kuga kwinyitira yani ni ta gwitia Ngai riu ni kindu kiria ona na uguo niguo tubatie ko thiini wa ihiko you possess ndungi possess kindu ucoke ukiririci ni undu wa bia kana ukiririci ni undu wa mathina na okorwo ni mundu utahikite kana utahikanitie nie hakwa kuringana uria nie ndiaire tukiuge utarani ni ukana njira nyingi no nie utari uria ingitara mundu ihiko icio na acio maikanitie mekundu kuraihu kaingi ni ukoraga ni ciathukire ukora watigire mutumia watigire baba wanyu we wathire miaka 2 kana 5 utige mutumia tiraithi muno mutumia ucio aikare uguo na kihiko giki ni kieru na ringi ni kieru wa keri okorwo ni mundu ringi marenda kuhikania ri nie ndingima advice mundu ucio ikuraihu tigana nake no gwa advice please okorwo mutiguthie nake kihiko kiu ni giukona moritu tondu no igwa Ngai amombite maikaranie companion ti mundu ate wikuna no sometimes andu makigwatagia ire gwetha ni wira niki no o uria tugaga niki kingi tutigithukania na mwathani niki kingi tutigithukania na family ti besha ti everything ona mungigia besha na muko mutari na thayo na muko mutari na wendo besha no iriko ni tuhu uguo ni uri ingia advice mundu ucio wina wendo wa kuraihu wendo ucio o riu utari urarahuka biu ri ni atie kwarahura tondu ona ngitiga kwira jeterera tu Kakwire ndingi manderwo njeterera acoka gathie gacemania kuria na mu Switzerland kana mu America akamwira no nginya tuikane getha nguhe marua maguikara guku ciete rogekora ni wewe nawe turite wetereire so tutingiadvocate andu maikara ihiko icio cia kundu kuraihu niona ni njiraga mundu ona wahikio ni muthuri ndugetikire ati gutwarwo gicagi muthuri aikare Nairobi tikihoto tondu aragutwara gicagi ni mutigirie gicagi inyueri kana mugikare guku karahikirie itura ria kwanyu niguo thengio muno na ndirerwo tabarira ino ni yakinya gutirihwo na ngwenda kuigua muiritu uyu na nitwakena muno Severina ni guka andu aingi muno ni marakena muno ni kuona ati ni uraki encourage rika riri na kukima encourage koguo tuhe ciugo ciaku cia muthia tutirihe na njira nguhi tu biu ndirerwo ndi mwerekeri wakwa mathaa ni moru ciugo ciakwa cia mwico ni mundu ekinye erutire wira wake tondu njitikitie gutie kindu gicama ta mbeca ciaku uthithineire tondu ona mutungatiri angihe 200 ndingimahũthĩra tondu ndimathithineire no nie wahe ndutĩire wira ngumenya 200 ningumahũthĩra wega koguo nguga airetu twikinye na agikorwo ni ndagikinyire haha na wa survive na mami atariho ni survive na ndirakigeire muthuri ndikire riu na mucii wakwa na nie na ngikiuga ni Ngai thank you muno Severina
Lakini nyukire huaze azerina tondu areria athuri tu. Njereria na kesho mari aingiria ungeizim. Niĩ tiga ithako na ndore kamera ya namba 3. Tiga ithako tiga nikimureka inyuĩ ati urathie ati gwetha mundurume ati muikananagia ati muhikanagia ngamuonanage. Cenjia no tigio undu ucio. Selina areria airetu. Na mwanake tiga ati uriherwo nyumba ni mundurume ati aukage na kuthutha. Cenjia no tiga itharu riu. Ani ciugo ciaku cia mwico? Ni ciugo cia mwico ri tondu ani mariria youth ri ni ngwariria ciari. Tondu ni njikarite na ciana na ni thomete githomo kingi muno gia ciana. Na ciari ngwenda kumwira undu umwe. Reke iturere ciana twi thiini wa Mwathani na tumarere wega uria kwagiriire tukimonagiriria njira. Maundu mangi ni njiraga youth na teens na ni mona ndi old school na ndimakaga. Tondu ndimeraga ati ni kuri na andu ega maraikara uria Ngai endete na mekuo twina Severina haha na ni umwe na ni mweiguira ni ikarite wega reke ituikare wega turere ciana citu ihiko citu nini reke itu cirore tondu ihiko ciothe itiguthira nini njui ni kuri Ngai uroraga ihiko na ihiko ni irugamite na twirute kuumiriria nigetha ona ciana citu ikahota kugia na micii ihiko itikahuke. Urathimwo. Thank you muno. Bishop kigo giaku kia mwico wako wakigweta. Ugitugwetere haria kanithori. Family ni kindu gia bata muno. Na family ni foundation ya maundu mothe. Na ithuothe tumite thiini wa family reke ikirirwo uguo Paulo augire na reke atimia na athuri matige kuhumania reke utige kuhumania reke andu maikaranie na wendo guthikaniriria ona kurekanira na uria ngugite tutiadvocataga andu gutigana ona iko mundu ucio na weakness mundu ucio iko ndari arageria kwariria muthuri kana mutumia mugerie kumwariria ikaraithe na ciari iko ni ciari ma understandaga na iko ti ciari ma understand etha mundu mutarani ungota gutara family athikiririe thina wa muthuri kana wa mutumia mbere ya muthukitie gutigana tondu kugiire na itigano nyingi muno uraigua uhiki wahikanio mieri 2 andu makahotha thutha mieri 2 kihiko kiu gigathira undu ucio ni undu wina kiha kingi muno so ni undu wa bata muno andu maikaranie na mendane nigetha tugie na family njega tugie na family njega tukugia na kanitha mwega tugie na kanitha mwega bururi ni ukwagira ona mawira-ini ni gukwagira na andu ethi ni mamenyerere withi wao tondu niguo ukamateithia rucio niguo na ndakena muno ni gukorwo nawe Bishop Godfrey Migwe kanitha waku haria Kayole tukoragwo haria Kayole stage ya Rasta tukoragwo kuo every Thursday ni undu wa guidance and counseling na mundu wothe ungenda ringi gutarwo kana mundu uraigua ringi ni akinyite mwisho na njira oro yothe ithuĩ tudiraga spiritual ona mataro maitu ni spiritual na andu aingĩ nĩmateithĩkĩte na Facebook page yaku Facebook page njĩtagwo Pastor Godfrey Migwe no follow page yo kana like that page kana ucomment kana unjĩrie ũndũ oro wothe nĩguo Facebook wĩnayo ndĩtaga ana counselor ana counselor